wa gwicurania iguru ria mitino ya barabara na ruo ruria andu matigagwo naruo, ruhonge rwa NTSA rurutire guthomithia muingi ciege bata wa kwimenyerera riria marahuthira barabara. Akiaria hindi ya woko ino, abithaa munene wa kambuni ya Roadside Peter Githae augite kambuni ino ni ithundurite imwe cia njira cia kugeria kunyihia mitino ya barabara guku bururi-ini kuhuthira ugi wa kiriu. Njitanire na NTSA guku Kagio tuhote kureta ndumiriri ino ku andu ma Kagio kuthie different parts of the country tukigeria victims wote ambao wamehusika, wengine wamekuwa walemavu, drivers na conductors, uhoro wa first aid na uhoro wa customer care. Umwe wa matereba a Kirinyaga Moses Kirago nenyitete Githae mbaru akiuga matereba mangihimbiria njira ici cia kiriu kung'ethanira na mitino, akiuria aruna ake ukuu-ini mahimbirio thunduri uyu mone kana hihi mitino yahota kunyihanyiha. Uhoro wa teknolojia yo ndaigua ni ndirona ni gututeithia muno nigetha matereba mahote kugia na uigiririki barabara-ini. Miaka 19 nirio John Mwasia kuma kaunti ya Kirinyaga acemanirie na mutino wa barabara. Giriko giake kinene ni kwaga mwihoko wa gukerugamia kuna munyiginyigi wake ni wathukire. Andu 19 ni maluzire mioyo yao no thiini wa ngari twahonokire andu eri no mutino ndagire tonda kuro spinal cord ni ndaguthiro uri twenda iru ndagitari gutirundu kugoka nugame kana nditwara na maguru makwa kainde kara marakuwa andu na ngari ni magerie muno guthie speed nini ndu rona ngari wanguite ni atengerete muno. Nake Charity Wanjiko ekirirwo cuma kuguru-ini gwake thutha wake kuringwo ni ngari. Ndio twaugire handu hatugie ciana ingi tukorwo tugithondeka kugurwo na kumania na hau ndio ndathondekirwo kuguru ngikirwo cuma no ni ndurite na muturire we hinya muno tondu ti mawira ma mugunda ingihota kuruta gutire wira ndihotagira kuruta riu no njigire tubiacara tunini. Sylvester Kimani aturaga na kigiriko thutha wa kuona mutino wa barabara na ndari wira angihota kwirutira amu atigirwo na wathe. Mutumia wakwa nake agicoka na gĩake accident ingi 2013 koguo tukorwo twi disability oro ithueri tire mundu nginyandika nginya watchman tondu mbere ningihota nginya kuraria tondu anyita toci ningihota kunyita thimbo koguo ndingiheo wira ni mundu ndingiandikwo. Tarus uria ni abithaa wa NTSA Kirinyaga na Ebu ni oritie matereba makorwo na uigiririku barabara-ini iri ta njira ya kunyihia mitino ya barabara. Handu-ini ha Inoro TV, jitago Gladys Wajohi. Wamekuwa walemavu kwa njia moja ama nyingine, basi victims wote ambao wamehusika, wengine wamekuwa walemavu.